Gudondeka ati ndiguthie ati ni menya kandu gaka ndonire hindi ria ndari Dubai ndatonio kigongona-ini gitari giakwa kari gia Samiri njihithiirwo ni Elibo na Ndagomani riu tucio watumire riu andu mani invite ga maundu mau ati nginya ni rimwe ngaigua ngumo no goci kuri ngi kumatega mataha ringi ni wendo ato nginya matega nginya matega muri mataha na hatire maundu mau mothe hatire wena ngoma ni wangai yes oh yes it is a play to show our talent indeed na gucerehekea andu aria mari itu koguo matega mau ni ini wendo ni kujira tugagithii wendo 23rd of May karibu twathio kahora twathithangire no ndo gutigirira kuheria makosti maingire no tukure ha muri 15 thiko ithatu twakwa tukiringairia tukoro kindu vanu 2 weeks twakwa tukinyita wiki igi ni aguruguo maguru turathie na mugithi ogwo na maguru tukagerera na ivasha twambati ogwo tumire kora Mandera tumire Kenya akuoni wala rogathi tugwairie itune Jericho tusiwe muno. Yes. Riu hena mundu kwitoka mwiroro wako muthai. Mwiroro ni agithike. Nendete tafarira na muno. Thank you. Mubi wa Kayole. Mubi wa Kayole. Mubi wa Kayole ndakuri ukamenya ni Italy. Yes. Mubi wa Kayole menya Kayole iko ndani. Yes. Na ndaka na muno kuona mundu kwa jira shugo chaka muno. Ajira Archbishop. I'm happy to it's my free day waiting for Magesha. Wow. Salimia Mlima Queen. Asante. Gathemba, Tracy and Mudo wa Mohoro. Prince Mind Queen of Nyandarua to invite Fifth Kipyegon to Jorua show. Oh yes. It is in my bucket list. Huyu ni kipenzi mwingine wa Kipyegon. Yes. Ogotini nyiki gorwa de kipenzi. Ona mutumia umwe murata wako hakanitha gwitu acokete kunyandika message ati habari ya kipenzi wa Kipyegon. Imagine sasa hata Kipyegon sijui kama najua vile tunamsifu hapa. Oh yes. Na tutirenda gatuhe kindu. Tugamuthikiririe. Na tumwethere chei ya na marashi. Na marashi. So that's a pride of Kenya. Yes. That's our pride. Yes. And it's our energy. Yes. As a nation and as a community that is we live together. True. Now, yes. Gwada gucoka haria muthingini ria twekire no yu wekirwo tha ici ni Dr. Apollo tuthie tugereire hau thiini and gugerero hau iguru tukicoka haria twanjagiriria na mundu gwitwo Sweet Master turegeragira rumba-ini rwa Suleiman chapter 8 verse number 8 na niho tukoretwo turegeire ihinda inene we na iyo niyo njira ĩrĩa yambaga kuonania andu acio mararuta wĩra moi na also the philosophy that we apply kana tuhuthagira nigetha tuhote ku achieve kiria turenda. Number 1 twambĩrĩirie na heka iritu gaitu gatare karaumia nyondo na ni rire ikoima ri tugakera atia turegere hario nucio niyo tari o party mshoti tu na ni de usitimasa kwa ni kinya hau reboro Suleiman inyanya turi na kairitu ka nyina witu nako gatiumetie nyondo tugeke kairitu kau gaitu atia hingwera gagatuika ga kwaririo igigatuika ta ruthingo tugakagitara gia fedha iguru riake na agituika murango tukamuhinga na kumuhuririra mifao ya mutarakwa. That's good. Ndeto cio ciothe nicio tukoretwo tukiregera kairitu-ini gaka na Paul akiaria ri ni agweta uhoro wa andu acio metagwo resourceful acio ni andu aria riu tukoretwo tugitabarira haha tari nyondo ici na last week twahutirie handu haritu muno tondu thini ibuku ria Athamaki wa Kerĩ chapter 4 verse number 38 to 21 and to 41 scripture yugaga atiriri kiugo we wakwa nja wagwete hindi Apollo daktari akwaragia ati niko kagia arogi niko kagia njoruru cigakora mundu the pain iria tukoretwo tukithondeka haha tukiaririria ri ni pain iria turabatara ku prepare andu. One ti ku avoid hatunyite wega muno from my class. You cannot avoid the pain. Yes. Na hamunyite wega from my class. And from what I taught and I was taught and I teach. You cannot avoid the pain. You cannot avoid the pain. Yes. Na niere ha tuikaire nawe ri
totire na mundu twikite u Asha. but they sisire kuri andu maratherukirwo ni meciria mao andu aya mangiehera atia Yes. na ni kuri andu mwaciarirwo na ni turige na hinda ringi ria kwario kandirikanagia notice kana tracy akandikana tumundu turatauga ni tukaria to ringi ni kuriganirwo tondu kuma hanike kanitha sande ngiariria angi wikiwe ngijereria angi na ningi ndongiruta kama biashara ndi no gucoka ngithi thukuru kuria zebu riu maundu mekuriganira but yes remind me atiriri ni kuri andu maciarirwo ni undu wa muthenya wa uru tikano rwanyita hau ati purpose niwe ni ndarutaga wira kambuni ikio teno yo memerekia ri na kuri atwari ri barera ndageraga ri ni koina street ngoka ngahura kona gakinyita river road ngaikuruka na ngara can I tell you something I could see women beautiful like you other kapio tawe mena maguru mahana magarisha safari gari Subaru Impreza no mutumia ina kuguru we ukona kuguru goko ri ugacoke meciria thutha hanini ni urani digari kuguru tu arigira kuona ugakunderu kuguru gwikiri ukona gari tai komine siroire na ciothe ni cia rume hau tuko wala da hitukage mugwanja inyanya no ndo kwa joko to mbonagenagia nake eke gwire garora maguru mau gauga amaundu maria meragwatera ikangai ni matumirwo guku thi makiona airitu aria metagwo ciana cia andu makihonana nao kimwiri arika makia gucoka matuini ona ndi hau ndonire ngai ao tureke kana matoririo ni murwa droka na we mundo no daroro docio tondu rikire mundu muthomithie ni ngai ri na mwanerie ni ngai ri I needed to know much and I did a lot of research mundu torira torira ini ngore the research I have done inyagoro na nyingirete kinya murango wakwa ngoma kore gwetanagio na ngoma I have seen people and then ngakora na makoma hana can you imagine darorire ngirora airetu acio and one day I happened to talk to one of them I'm not disclosing anything none mwe ajeria tere kai we muhujia hindo garine mugeithia anatwara na mundu witagwo general Bishop Ashira ngimuria wewe kiuria kaha akijuria kawe muhujia ngimurasha niye na ndire ndakora handu ta hau asa akijira wewe muhujia no ore oraria ngekia tawa bathini na Bishop Ashira nayo atwara na maguthuti ndio tuku nginya thaa 10 Bishop Ashira akoginya na tai dume iratu iria ndai na iratu haria kiratu mwisho ri ni weapon weapon ni sharp shooter akijira inyu muhana hujia then ngimuria na wewe I am bringing it to you in short. Muyo to shegeria tere ni haha dere na nikyo nduga mete haha ndiwe wero yo wabagio no thia gwatia jimuria hawe why did you come then ahorire mundu wao ena guku mwena wa nyandaro na ko gwito mbere akihorire murata we aria mwari na thukuru ni njura na makuhuragira na tikiti no urige kiama amura ora thene kire na kugicagi na mawira ni aria nyoro kawira tu tondu ndo murata we ro rutaga akimutumira tigiti akioka oka Nairobi akinya agitwara gwake nyumba akiaririo tito iria iyo na agicoka agitwara matukaini oe matonyo maria maringaine na wira tondu kinya in Genesis chapter 38 Biblia ni areti horo wa nguo iria cihumbagwo ni andu andigwa na ni kuri iria cihumbagwo ningi ni andu a mauta wira o maraya now goiria gorirwo ni nguo nake kwamba kumenya gucikira ni kwamba gutinda nacio nginya kwiyuria ngai tondu nginya we mwene ri ni arona party ciake ingi atariona na brother ni atinda kiuga ate we ate ndena ngoitara tarika ngweta gitaro na ciari thano ni ngwetu now when we come to that ona when kwamba is this me ni ni uri kweli akiyumia fiyo nginya gikinyo hari nagerero rutagwo so she told us and she was talking to me agikoro ni manema we muhujia ri jeria ha na digital gimuria ni kekija digital na gimuria mutho ni urona customer ati onore uma hori ni tuhitanirie arafu janariha kai na we rutirwo hihi tuhitanirie hau she wanted to say I didn't open up my shop dina higura duka dina higura duka tondu muguri orenda gukomba mwendia ni gutenda kwendia akirwo ni ayangi wendu thino ucio uyo ucio no ri waringiririo bia athiiri uria woka we akanyithania maguru kauga ni ndikuruta wera mau akauma kero na we ndukuria ndukunywa you know what I did in another way ni ndikwira orenda teithirie mwiritu ucio
I remember now, I have remembered now. Yes. Actually, the marriage be say going and bringing, taking and driving. Yes. But maybe this girl, she could have been made. Yes. Or I can just prophesy and speak in which that you can subscribe. Yes. Then you are teaching this year. At the Muyu show that share it. You don't wow. Wow. I Gimaraga no anata nori. Ukakuramu dwana mara 15 mudanya kakumakwa. Masi areto ni odo wa mudanya wow. Wow. This means oruria wo the goma keta kwikaduri. Ni kuri material na idoika hodero. Ekina oriro watu wa kare. Kana kada ebende kwa kana tirisiri. Ni ko involve mahiga. Magimiti. Mudaga. Mafati maigo. Mafati. You see all these things will come in. Yes. It's your material shiawera. Now when the prostitution must move, candidate na material hodagira. Ohorosho wa aganu sho igere. Ni kuria do mashi aliro. Never dimiti ya prostitution. No shuma. Iragabo kia mushi. Yeah. No weapon. There are people who are born. Yes. At the maheka na kanyite to go no mutumia. Ana ko gidia getaka gakane kuria wito. Igakane baina gaito. Na niko gakoroge koragani. Uyo ne madara. Kono wa menya yo rogidia. Oh God. No ri. Ukimutwara foridio hete yo. Mukenge. Ukeke. Kono wa menya muyitu hura ukimweta kaka my sister. Akadira tuile mami. Akadute. Ukimenya niko gasoka gakoro no faro tukore. Ikatika dhura mudu meta kwatia. Kana ne muyo kane mwero. Because you know in this one. Yes. You know I have been here. Right. I've been here. And ko ga gekwira gawe. Rego gekora kinya ha metha ini no dare o. Ehagire. Na kugire. Neka 22 23. Yes. I have done a lot of research. Right. I have read hundreds of messages. Messages, you know, there was a time when the America dafatali go etio manyamomau. I didn't think madomire maratadi message yo the anor yo government printed to era ida doko lege kuwa go sia wiki. And all these, you know, I was in Christian Florida University. Modo na dataka kuikira kuwa. I needed to learn something there. Yes. No data idio maratadi machine. Ona kora professor wake de idagiari. Rira jeria de mutumire ido iria irafatara gukire ho registration na kinanda to maido. Ngo akwa kimutumira. Ona muge bi damu wana. Na dia damu wana professor so gonna mira di kuru. Na wa go kuito na ha ke jabu. Ngoma ikora ko ro ko. Kenya ko ma do merai. Aba kifio ahori mufira anyui afio amenani afure afio we have everything ahuji afio makoni manga afio ahire tu adaka afio oruvio erafio ori flori fataka kuikara wabatetia antenna. Yes. Now you know what, in the issues that I have read and have referred to the books na messages to mogoni adori, I have learned a lot. Yes. Ati korono menye kanagaka Urokidiari. They can't drag the Mizaro to get a deepest complex. Yes. And I get a electrons complex. Here, Kairetu, Kairetone attitude, ya we Mashidanere, where we to Naina, Mashidanere, Muturiwakwa, Okroga Fafa, Yakroka Kiranina, Tarak. In the notes to Magari, nigga the Rantra complex, a game of Kunima psychology, Kairi to call Koragide. Koragina, Nikudu, Nemagusha. Yes. Now, on a complex in scientific arena, philosophers, Narama Beridi, the psychological media foundation, Nemaga Comigana Monoge, no need to do hard, Omujan and Amaudrina Mary. I can take it to another dimension. Yes. Nana psychologist here. I can take my root, also will be recognized and acknowledged because I'm a thinker too. Kitumiki to Makaire to Gaka, Nini Namarania neither, Nanekana Canini, Niki get to Magakinya for Yakuna, Kafajura Mami, Diwana Bava. You to show it alone in Yadwagana Koraga. What how many people? Millions, thousands. No head on Muturire. Non microphone you are now. Oh God, yes. This I croak it to the Karoraga Nina. What about microphone here? Ebara. How no? Who is Queen? I ate no Queen of Mount Kenya. Nikki no Carico. Nikki. I computer now. I took the Queen of Yadara. Nikki. Hawaii. Oh God. You see? On a room, why? The Muthoni Archbishop, Maratha can I eat to a
ona rauga tuturatheka na inyuĩ rĩ twatheka nake ona ndimũĩ ana kana wetheire tu mathekere handũ kwena video na woya gathimũ mũtheke akoragwo twatheka nĩ ũrakĩkĩrwo rĩ ndwetheire tu aku na magathi nginya makarĩa nyama we ate everything. Yeah, you see, even you know, we had fun eating that porcupine. Yes. It's a pork song. The pork. Pork kebro. Oh, the porcupine. Sorry, sorry. Need to make a comment on my The pork. Na mukimore mwega. Yes. No go wiki. Ona kuria kou. That thing. Ni ukorwarie mundu. And bring too much questions. Yes. Where are they? Where are they? Why kwa Elibo? Why? Elibo no we mukawa. Yeah, no Elibo. Now, these questions will always be there. Yes. So, no worry, I do put it hard at the kaide to the Koragire very. In many sorry, you got the idea how Koragire, Dr. Probably you'll be watching me. Killed the mother. Yes, yes. You'll be guiding me there and check something for me. Koraga nyinari ekitwari ria sin to make electro complex complex the kaide tukauga kwa electro riu itanagio nako atino ne study regiro kirathi. Can you imagine chief master te kioria kiu ne gikagwo ki kirathi via psychology? If I am in class I would have given you some marks. Yes. Atino akura na nyamu yo iretwo electro complex yo nitonyaga mundu thini wake kukayura oru agikorwo no atunyire baba wanyu muka na we ndungituika muka tondu we daughter. Why do you want to kill your mother? That's a question. Na mundu gutotirisi akateka notes itamuheire wira miaka iho akira akandika ibuku na niwe ni ure na ndakandika ibuku riu endagie akahe ciringi ithatu tondu riu ni haru ni ucio tithina tondu maundu maria njaretie makaino ri uria muigai mugiero kama hado akauga uguo ona ongerera mathiko-ini mamami macaka mamami memorio nyamu ire recordetwo na muthe ndiramithikiririe ringi ona ndiranda kumuhurira thimu ndamuhurira ranjirire atiriri wewe githima gitakahwa ndamure muiga ino kiwanja fana aje ni mari wa maigana magukorete manokoragwo uria and you become wiser and wiser. He told me that yesterday and I wanted to know why agathie hado na muini munene akauga ati Bishop Uyore, niwe ni kuhujia ahujari na ni alikia gaina. You see? Yes. So near what I have spoken have been sang. Yani igemo na nasa James. Ogirogori reboro athakende ni kihujuda hujeti otuko. Ekarokerwo ni mundu uki. Kuga nyandikira marwa mage. Sega awiri athikirira kithomo gwakwa. Ayu hakihura rwimbo. Na ndari ane onake. Shega of will. Pastor chega of will. Nothing. Onake. Nothing. Ona rugo ya dokaga gwakwa. Amenya ni uguo ri. Ndira kinyire. Ariko man hafura gete cyo. Ndari akuo. Kamura ii. Na no amura vio oka. Iso nyagia kamura atiriri. Hero boru neto lisita kreta kwa Sara. Reboro rego Juda ni athie bere. Reboro to gorie. Nyago gwe. Runa ke sega ke akodo ko te Juda ni athie bere. Riu agora gaketu. Kanyama kabukuki akanekera. Yesohi. Akamura Juda ni athie bere. Juda ni athie bere. Ni Juda. Isega wabi. Nani kakena rika daivo ni maina. Pastor Wito Mufea. You know, he's becoming a very strong man of God. Oh yes. You see? Bishop Mwangi. Our bishop is just a good man. Oh yes. A good and a great man. Oh yes. Uyo. Bishop Mwangi. Ni fire, si fire. Ni fire. Ni moto, si moto. Oye, no, ma. Yo creo que esto para TikTok. Bro. Yes. When you speak these things, you let people have them. Right. You listen to people. Yes. And that can make you nie tiga ndo family yitu ona gihuru kwa mungu andu aria meguko gikuyu gitu no mahetiri beauty bere ya andu. Yes. I am a darling to our community and I salute them. Yes. Our people. Thank you for the love you have shown me. Oh, many. You have made me a hero. Yes. A great man. A goat. A pillar. And an elder. Yes. Zirutire polisi ya kiamari. Duke muthurire. Na kia thuri ndo ile ciagiriire. Na mundu ngekora na kiuria kiuri. Ni polisi yakwa.
ya koroni thina ko heduri kia manidi meke nini ndi mburi cia ko ni ngari ni yumaga nyahuru na mburi ta 10 ikaruga mahu oke hoya ngari ici cia munene wakwa cia thukuru cia toppers ni munene wacio toppers driving college na ngari na kila handu mutumio cio Hero aidi hau kuiguru wa bengi ya KCB ni ukumuona niwe hoya gaka na riu nakorona gwito muciiri tigaru urathakerera ri ni twetekerire ni turi andu eri metagwo watu watopazi Alvin na nyina riu ni twatigirwo na ngari mwena uyu ajuragia watu watopazi wako uko na nyina ajo ule mtu ajuria nyina dad mtu watopazi yako tunaomanagia wale wazebu wako na ule wakili wazebu now tukitindo kinekenera mburi cia mungu riu gukwireka ndahe athuri mburi muthuri ona mwari munene hindi ucia mani etagwo kigocwa na hari muthuri gwitwa mwiro wari secretary general wa kiama na athuri aingi uguo ni wari athuri aingi rĩrĩa ndathire gũitĩrĩrio maguta nduĩke mũtungatĩri athuri a Gĩkũyũ marĩ hau wow ndarĩkia kũheo nguo ciothe na mũthenya ũcio ndaheirwo gown ya doctorate there was first of all honored nginyitithio mũthĩgi wa kanitha na athuri a kĩama magĩũka na mũthĩgi wa kĩama kĩnengerwo makiuga atĩrĩrĩ maheo handũ marie nĩ Archbishop ũrutaga igongona mũndũ ũyũ nĩ wanyu rĩ nĩ Mũgĩkũyũ witũ gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ na ũrĩa gĩkũruta rĩ nĩ wa rũrĩrĩ rũrũ na rũrĩrĩ rwitũ na bũrũri witũ na tũrĩ Agĩkũyũ ona kameme gaka tũkĩre githĩ Gĩkũyũ na mũndũ gĩkorwo na thĩna nawe rĩ tũngĩhĩtũkiuga wĩ queen wa Rift Valley nĩtũkwaria queen of coast mundu ngikoro na mundu muroti no wewe Mũgĩkũyũ we ngatha ya Gĩkũyũ we itharaita we ithaga athuri cio manengera mutirimo ucio ri ni ndandikirwe message ni andu funny ati umenyerere rigogona yaku ni thahio rigogona thahio egũkorwo wĩ Mũgĩkũyũ andu metua maundu muno ndathahio na thuri kunjira twagũtĩa ta Mũgĩkũyũ ta muthuri kando na kuhunjia tondu ndukiri Adrian ndukiri Adrian wako ni ndi mundu watuo riri muthuri ati kungikario the etwo athuri mekumutĩa na makande eta Bishop ndacoka thutha ucio ri ni ndikindagana message icio cia negative energy the diminishing energy sometimes I ignore them. Don't give your brain junk. I cannot ndikagiria mundu ngaba ithuothe ri tugatugana kwa nyambura turutaga koma acha tutalala tu na ungetindo kiaria maundu ri ina jugaga chumatinda makiuga anga Gĩkũyũ agatia akadinge hono akademu hono ku agatia daga no kihigia kigatu akorua giturithagia ne bishop wao ona gwitu ni ndirithanagia ama bishop kana prophet prophet ndirithanagia ona mumaina OTC ndirithanagia ona father Mulira ni ndaigua it's not a circumcision father Mulira is not a circumcision yes and father Muhoho banana na father wa Mugunda they don't circumcise they just do their work right rito tukiota kudimonize kama maundu playing tatu thigi ndukairia tuguraga indo ti cia honoki matatu iria tuguraga ona ingini cia ndaba worshipers icio tukuaga uigire njega na ndui telephone ndui ni ona ndikire ku we live by breathing God na avoiding undu wothe tangirakaria ungirakaria Ngai no undu ire-ini ri kana uturire wa habari cia nyuna community yanyu ri tutirugaga culture was in the Bible the kanitha aria twakoragwo tene wa itambaya na nguo ndaihu ri hari ri tuore mahikire no mahikire ni brothers in Christ kwa jaruo na mani Agĩkũyũ wa ndaihu na brother ni ahonokwo nao ni mekaga maundu manene muno convention no aire tuarera mathira ona ona gukuruguru ri magecoka gutira ri rucwiri kwa makinya kore meri wa ana hika guku aya tuhunduka njwiri kila kitanga kio weka nyururu kwa ugu kanyururu kwa ugu ni tamba nina ona roba magaragia tondu na into ikijigwa mekeraga mwire diga kwa nyitwo ndiki nyita kwa ikijigwa mona nyita no ira tura waharukirio kara abiro hecho tengo le chip atirite atatu adu aburu mabudi dite mekira me video mehera infection ina kuga mahu teregetha ma control ciana atina tomatirikio ni ona njaga timono ni ona kara kero tukweka hivi
Dogo mutumia kudetwo ka pregnant ndungikania mirimu ira yonekaga na njira iyo ya kihiko kugo mwekira haya ni uguo Gathemba kurikana Gathemba chapter 2 verse 3 Gathemba chapter 2 verse the saint Gathemba Ira pia ndo cia thamburu rira ndo ada biro hesi eti weta World Health Organization eta ko tabiro hecho mathi korora uria kurakiriri makore makihurwo gutengerio moja ni kimakoro ni nyinyi muri twatia wa mama watu wako pregnant lakini ni wagonjwa makorio toka mwirira mwikiraga nyamu ici tunawekanga tukumba mathire gwikira ciara mundu ratonyigwa mbona-ine akionyesha alama ya ngano ya gutingiza alama ya ngano ya gutingiza ono Gathemba ni mundu mungu ona ndo hona ni microphone ira yake hoja yate gwathuka tene macenjia gimekira karaga kimano kama gacenjia mano kama gekira guoko guothe magekora no mararwa ona menayo sasa muri mwa bururi ya muri wa thirikari ya thirikari no waranyitwo mena matharaita na jirana na mwana Lego koki kwele yes ayo tu ito mo hete kitamba ikanyururukai no digo kona robe masa faifa gati na ido ige no I don't know those dynamics ito ko ko sarago na dago man na sarago di na Dr. Poro Dr. Poro na gemenya nyamada roka odo ni mutu ngati na hama akikora hothirite yo na corona hothirite no gatene no mundo toki tuteria no Gathemba Saint Master Saint Gathemba Saint Gathemba according to his gospel chapter 1 kani Gathemba bahati yake ilo Masaina lakini special edition Masaina kanele yake nyeterane nini Now, yes when these things come, you have to understand why. Yes. Atu ani mamenyerera unduire wao na mitugo yao. Niko ni mitugo extreme tureka gona idui. But we don't want people to forget. yes Wahikania Russia. Wahikania Russia. Au hatiri kuga Jesu. Keto la detero Russia ro Alois. Yes. Na wakinya kurua idhari ya Kenya. Tiga kuyumia. Hiyo kio. Tiga kuga Jesu. Nenda kwa hilo horo wakwa nie mwene. Ni. Kwa kama hodo. Isi ni endelea. Isio kimi. Ikisigwa naja. Umanya ne Bradon. Ne Bradon. Kana Sofinka. Na mundu kyo riranagira muno muru. Mansaimo. Na murigo. Nya mansaimo kwanza ni muru gukira ria kiothe. Mansaimo ni ariganagira. Ndeto ciakwa iri eraga ando ni nyingi muno inde cigwete nya kwa mucina wa Kiumist ni hende ore gakoria ndeto cigo kwa Kiumist niwe na murigo nake ri nikoreka na mburi yakwa ni aregire fiu imagine na uga no ta inyue ni ngai na Gathemba now ukirora maundu maya ndira gutwarithia thini wa muingiriri you can understand the dynamics iria citurigiceirie yes iria citurigiceirie na ni ukumenya atiriri miaka iria yakinya ri ndungiurira ni yakinya ri ya kugimara ri yes ya kurua jiristi mweru yakurua eni ko ni ndakije kuhuja ndikahika miaka ndakindu kuma standard 4 tane gwe ko he mundu mwe totho magana ake akwire I was a trouble na reke ngwire ni mehubiri miaka wow leo ndio wako kura ndikihiki kaina na kuhujia mashaka ya gwitu guothe I was a trouble kwa mashaka ya na udini moru bakuruma Catholic kurumando makale na itambaya togaka kwa majuiri makira mifuto na Catholic tie honoku ona togaka kwa mufia niwe muheani wa kirira na agapopu ni aga 666 you the foolishness fanatism maudu toto pite ni ndaigatiruka ngari ya mbere ni undu wa kunona yetu matari ya jabaya muthuri mwaka ni thagitia itora ndeto itinde kogu let me tell you we have come to realize otherwise daisi korwo ndi ku isi ino mure heta amitwe no ikirona ngoma theri ikibire kuba atumia meritwo
ni ure ndobera wakuri eri ndo kugitwirira atumia yake na wakuna problem ile ya juru few Yes. No, sometimes need tena ni dala na kuya mwiki muno ndia dala haragia ndagakorode you know I was so coward Yes. na nikiwa jitaka nikikaga guka no ni ndia hitukiri miaka ya thuri riu ndikarota thuri le guturu nditake kwiraga o rio hana ate kugerera kunene ni gukwira ugo tondu riri gikoyuri ndoka urathoni no he miaka okiaria nayo woneketa we muturi no akinya miaka ya yaku ni mikindire yes ndio tatu swajira now but I have the wisdom to right. what I want. Yes. Derima miaterere ni ndigiti kugimara kurwana Yeah. ndathoma akorinitho haria Paulo ugite akora wetekirie utaruite ogikari ogu ngira fami ni ndetekirie mbere ingehutio Aya. ikari akore kihitu magete Aya. Heni na kiroka manere ndikoriu ndikirwa riwa no ndona ire muno ruo anakara matiko jariria itigacera ringi no anake magi maragicagi ona thina wera twena buru ni Nairobi na matura maya tondu maruaga magaikara na brothers ona sita cia Yes. riu matiajaragiria ginya ngathi kuina mahura ndara mama ndona ni mora ni ndaina makahera ai ndagwira kabangithire gikiyumia no ndacoka ukora ingihana atia Ngai Jesus ndara muthuri tosh toyo riu ingikuletwa bara-ini kwa jokingo utiko keinuka masoja mawochi meni mageti makuona mpaka sira wina friji masira mageni mahuhe kanyito na tujaribu hii friji tujaribu omudulu kwa na friji umekora yoka ni mikora yoka hiyo kira Gitahi ya mwe huo Ekaigo. Estaba la coca y wako. Ndio kuna nini asili iko ho. Yes. Haka ile tukaka kaje kwa marira. And madumasho nukukoreta matige kira ha. Yes. Macho ni maito. Ndo hata ukihorera. Ndo kama tara ke yu Gitahi. Ndo ino Macho ni in house. Neno horera na kiro horaga. Yo dirikani. Now, but I got a foundation here. There are people marereto na maciarito na mogiretio no thini wao ni aitharia ni andu agukoraga ngania o muthenya turathoma news handu amohoro na TV ni maitu kuragirwa mwana kuragirwa ndaigwa hago kiroge kana kararutirwo kioro kamaka muragi wa kanari areretwo ni mundu nyondo nakogithio maybe something very spiritual with or mist. Yes. The mist. The mist. Kana something is not going on well. Yes. Niki geto mira dosio mare kwa matore. Tondo bibiri gwane kore masi yariro. Ni utu wa muthenya. Wow. Muthenya wa uru tikuga na mavokiro ni uru. Asa. Niketa makinyithie uru. Ma drive uru. Marage. Assassinate characters. Nikiona kwa mudo mira na wira kene kuhorado. Wira wakene kuthukia. Wira wakene kumenithia. Namakome campaigners and but it was diminishing energy. The efforts, the campaigners for that, they just kill. They just wish another number to kill. None had it to my joy. Kroe we mukatraki ulia joy and the love you have for God. Yes. That does not stop you from fighting your battles. Oh yes, yes. Yes, amen. How heri tote okireria ciore you should address. Yes. Even Jesus said the mwere bweo rira tumanirwo ne etagwata mutamakio watumanira Jesu na reto ne Herode akirwa ati ehere ku ora gitine da ku guskia Jesu mwenderie goya and Jesus answered by saying the mwere bweo digoku umuthi na rucio noke bweo umuthi ndenda kwira ndora mara tuthikireria tiriri tondu ni kuri na bwe icio kairetu gaka kauma nyondo iguthukagira kuoga iguthukagira gutimia iguthukagira kuhetereria iguthukagira gucuhia iguthukagira gukohorania
angĩkorwo he mũndũ tondũ twake tũraumĩra njĩra yake ĩraumĩra wĩra wake ũraumĩra gĩthomo gĩake kĩraumĩra Ngai arokũ-protect from these people. Boici Boici nyitĩrĩra hau boici inyuĩ nĩ inyuĩ tũrarĩria nĩ tũramũkania kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Tarĩu ũngĩrora andũ arĩa me haha aingĩ nĩ anake na anake aya rĩ makoragwo maikarĩte gũkũ wa indo tarĩu ona to kuoyaga o mũndũ randomly arĩa angĩ nao gũkũ